Kĩeha na maithori nĩ ihumbĩrire itũũra rĩa Matithi wodi-inĩ ya Mbiri mwena wa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya igongona rĩa kũhurũkia mũthuri na mũtumia wake arĩa makuire mũtino-inĩ wa barabara. Pastor Peter Njũgũna wa kanitha wa Trinity na mũtumia wake Nancy Wanjikũ magĩire na mũtino ũyũ wa barabara ya Murang'a gũthiĩ Kambĩrwa kũrĩa makuire makĩrigitwo. Arĩa magĩire na kanya ga gũcakaya aya erĩ makiuga mararĩ andũ mareheanĩte kũrĩ mũingĩ. Nĩ tũmetĩkĩrĩtie ũguo Ngai aramoire athiĩ amahurũkie oro ũguo, ona tũtirĩ na thĩna, tũtikuga roho wake ũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ arutĩte wĩra mũnene na wĩra wake nĩ ũkinyĩte mũico. Ngai akamoya nĩgetha mathiĩ makahumbwo thũmbĩ na magatũrania hamwe nake. Atumia nao makĩringwo nĩ tha nĩ kuona endwa aya erĩ nĩ matiga ciana cirĩ thukuru. Na kwĩragwo mũtumia atigwo eragwo e mũbuto ahane ta mũthuri, ĩ nake mwana angĩtigwo, mwana atigwo etaga kamũcemanio ũkamenya ndirĩ na mami ingĩta, ndirĩ na baba ingĩta, koguo rĩu niĩ niĩ nĩ ni mami, nĩ ni baba, na nĩ mwarĩ wa maitũ na nĩ mũrũ wa maitũ. Nao arĩa mararĩ arata a hakuhĩ na atigairĩ makĩario na mĩario mĩnini kuona ũndũ ta ũyũ ndũrĩ woneka itũũra-inĩ rĩrĩ. And I've lost a friend and a brother. But I thank God because Apostle has not died, but he has rested.